Captain Asieche Mwigana wa ngucanio ithathatũ nĩ cicikũrũ cigĩthakwo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rigi ya Kenya nĩyo Kenya Premier League kũrĩa ngucanio ya mbere ĩkorirwo ĩgĩthakĩrwo kĩharo-inĩ gĩa Kenyatta kaunti-inĩ ya Machakos ĩgũkorwo ĩkũhũranagia kĩrabu gĩa Kariobangi Sharks na timu ya Sofapaka kũrĩa ngucanio ĩno ĩthire draw ya kwaga kũingĩrania thengia ya timu ciothe gũkorwo cigĩte mĩeke. Mũthaki Eric Kapaito agĩte mĩeke mwena wa Kariobangi Sharks nao athaki Kefasoni ũndũ ũmwe na Omar Kasumba gũkorwo magĩte mĩeke mĩena wa Sofapaka. Ngucanio ingĩ kĩharo-inĩ kĩa Buhungu timu ya Ulinzi Stars makorwo makĩandĩkithia ũhotani wa bao ĩmwe gwa kĩbũgũ magĩthaka na timu ya Kameme Homeboys bao ya mũthaki Masita Masuta gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ. Is pushed off the field by Kennedy Odua. Kaunti-inĩ ya Narok timu ya Rangers makorwo magĩthie draw ya kwaga kũingĩrania na timu ya Wazito FC na kuo mwena wa Ruaraka timu ya Tusker FC yakorwo ĩgĩthie draw ya kwaga kũingĩrania na kĩrabu gĩa Thika United. Kĩharo-inĩ gĩa Kericho Green Stadium timu ya Zoo FC yakorwo ĩgĩthie draw ya kwaga kũingĩrania na timu ya Vihiga United. Wanafanya tena madhari pale, wanafunga bao safi. Ngucanio ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩkorirwo ĩgĩciarithia bao mũgwanja kũrĩa timu ya AFC Leopards makorirwo makiuma thutha na gũkorwo makĩandĩkithia hotani wa bao 4-3 magĩthaka na timu ya Mathare United. Bao cia Mathare United cikorirwo cikĩingĩrio nĩ mũthaki Cliff Nyakea akĩingĩria bao 2 nake mũthaki Francis Omondi akorwo akĩingĩria ya gatatũ. Bao cia timu ya AFC Leopards cikorirwo cikĩingĩrio nĩ athaki Brian Marita, Duncan Otieno, Ezekiel Odera ũndũ ũmwe na Marvin Omondi. Hapa alikuwa akizungumza bao AFC Leopards. Thutha wa ngucanio cia mũthenya wa ũmũthĩ timu ya AFC Leopards mena namba 3 na pointi 10 na Mathare United mena namba 2 na pointi 11. Mũthenya wa rũciũ timu ya Gor Mahia FC magakorwo makĩrika kĩharo gũkorwo makĩng'ethanĩra na timu ya Nzoia Sugar. Bao Ezekiel Odera kama tulivyokuwa tunasema, Ezekiel Odera jinsi ambavyo nilikuwa nazungumza hapa na mwenzangu Michael Were Mukosi kwamba kwa sababu amepatwa na msiba lazima atamtafutia mama marehemu bao, kwamba ile bao mama pumzika salama wa salmi.